Thengiũ mũno nĩ gũtwarana na ithuĩ, nĩ tũkenete mũno nĩ kuona ndũmĩrĩri ciaku nyingĩ ciumĩte kũndũ kũingĩ mũno bũrũri-inĩ ũyũ, na twakĩmenya atĩ nĩ mũhingũrĩire session ya Kameme TV. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩbanga na tũgagĩkena mũno tũkĩigua atĩ andũ aingĩ mũno makiuga nĩ marateithĩka. Nĩ ndaigua nyũmĩrĩirie mũno wa Mũnga na Bishop, nĩ tũrerwo nĩ andũ atĩ mĩciĩ nĩ ĩrathiĩ wega haha, na tũgagĩkena mũno na nĩ twagĩcokereria nĩgetha ndũĩ rĩu twĩ gĩtiribũ-inĩ kĩa wendo, nĩgetha ciũria nyingĩ cirorio haha, na nĩngwamba gũgĩcithoma nĩgetha nake mwĩroreri akĩmenye atĩ twĩ hamwe mũno. Agakiuga ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa tugire atĩ mũthuri arore mũtumia wake amwĩre nĩ amwendete, nĩ aremirwo, na mũthuri oiga niĩ nĩ nemirwo nĩ kũmwĩra nĩ ngwendete. Na mũtumia ũngĩ agaika na nĩma mũthuri wakwa niĩ ndangĩkĩnjĩre arĩ ndĩ smart, na no wega athuri magĩkĩ appreciate atumia ao. He mũndũ wĩ haha ũrakiuga atĩ mũtumia wakwa ingĩmwĩra irio nĩ ĩkĩra nyingĩ andakaragĩra mũno, ndangĩningĩrĩria, o mũthuri ũyũ arenda aiga irio nĩ nyingĩ rĩ, atĩ aringagĩrĩria. Akareherwo gathani, akareherwo gathani na itigatwarwo kũndũ hau aringagĩrĩria kĩongerera. Hena ũngĩ haha ũraiga atĩ mũtumia nĩ atuĩkĩte mũnabii, oigaga nĩ ikagĩrio mĩrimũ, ahĩtanĩtie na andũ othe, gũtirĩ mũndũ mũciĩ ũngĩcera. Ũcio nake tũkũmwĩra atĩa? Rĩu ngwĩciria maũndũ macio nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ma wĩtĩkio namo wendo-inĩ. Wa Mũnga, ũhoro wa wĩtĩkio rĩ, rĩu nĩ ahonoka na hihi nĩ akĩoha. Reke tuge ũhoro wa wĩtĩkio tondũ tũtikũkĩra gũgĩthiĩ personal. Tũkiuge atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ agarũrũka, nĩ aretĩkĩtie ũndũ ũyũ, no rĩu nĩ athoma kĩngĩ. Hau naho atĩa? Nĩ mũikarĩre wa mũthuri na mũtumia ti kĩroho. Hatirĩ handũ roho ũkagĩra. Ti kĩroho, kĩu nĩ kĩmwe. O nĩkĩo ugire mahoya maya maraihu ma hĩndĩ ĩrĩa mũrathiĩ rĩrĩa mũrathiĩ kũhurũka rĩ, kana gũthiĩ rĩrĩa mũrathiĩ kũrĩmĩra wendo na kĩrĩa gĩtũmaga, tondũ andũ nĩ magĩrĩire nĩ kũnyitaga mũbango wa Ngai thĩinĩ wa marriage. Na Ngai hatirĩ handũ endaga ũ contradict kĩhiko na kĩroho. Ona endaga mũndũ ũkwamba gũtungata gwake. Ũgĩcoka Ngai angĩona ndũrĩ mũtungati wa gwake, mau mangĩ mũndũ nĩ gwĩtũma etũmaga. Nĩ ndirikanaga wega mũno atĩ rĩrĩa nderirwo ndĩna ũtungata wa kũhunjia, ngĩhoya Ngai nĩgetha nyonie ũrĩa ndĩrĩtungataga. Nderirwo Ngai ti wa mũchabuko, ndekaga mathogothanio ma maũndũ. Angiuga ndangĩambĩria kĩhiko acoke oke hamwe, oke ambĩrĩrie gũtũma Kakamega, agũtũma Nyĩrĩ, mara nĩ ũthire kũruta ngoma ngakũ. Akĩnjĩra, akĩnyonia kĩoneki ngambĩrĩria gũtungata mwanake wakwa ũrĩa mũnini ehotete, tondũ ndarĩ mũndũ ũgoka age irio, na mũthuri wakwa nake akorwo nĩ etĩkĩra ũndũ ũrĩa. Koguo Ngai ndokaga kũrĩa gĩthogothanio thĩinĩ wa nyũmba. Na ũngĩona akorwo wĩna mũtumia, nawe akorwo wĩ mũtumia ũrathikĩrĩria, ongorwo nĩ ũrathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, kĩhiko ti kĩroho nĩ kĩmwĩrĩ. Na hatirĩ handũ andũ makomaga kĩroho, andũ makomanagia kĩmwĩrĩ. Na Ngai ũguo nĩguo endaga, tondũ we abataraga thĩinĩ wa Hebrews chapter number 13 na kamũraini kainya. Niĩ no nyendaga Bishop agatũthomera, no rĩmwe nĩngĩigua ndatuĩka tempted kũgweta. Kũngĩhutia. Oigaga atĩ andũ acio maikanĩtie gũkoma kĩhiko kĩao gĩkĩrĩrwo gĩtĩo, kĩheo gĩtĩo, na kĩheo nĩ andũ othe, nao harĩa makomanagia, nao hau handũ hamenyererwo na haheo gĩtĩo. Koguo nĩ kuonania atĩ Ngai nĩ ang'etagia andũ acio hĩndĩ ĩrĩa maracemania. Ũcio nĩguo kanitha ũrĩa wĩ wa mbere Ngai ambaga kũwĩkĩrĩra tiki. Na nĩ ũru mũno wĩ mũtumia kũmenyekaga itũra igima atĩ we gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ wonaga tiga ndaimono iria ikoragwo thĩinĩ wa andũ, atĩ ona wakora nyenje mũrango-inĩ ũkwambĩrĩria kũrima cia ngoma, nĩwonire ũkanyarana na andũ othe. He mũtumia wĩrĩgĩte kũnjĩra atĩ mũthuri wĩrĩgĩte kũnjĩra atĩ mũtumia wake arathire gĩthomo, ndangĩtĩkĩra methambe hamwe, na maratũire methambaga hamwe, no rĩu gwĩ kũndũ arathire gĩthomo. Ona gũtuĩka harĩ o mũtumia ũngĩ wĩrĩgĩte kũnjĩra atĩ mũthuri wake nake aramwĩrire gwĩthambanĩra nĩ mehia maingĩ mũno, na gũkomania mahingũrĩtie tawa nĩ mehia maingĩ mũno, na nĩ arona mũtumia wake ena ndaimono Nĩekũmĩkũma ya mũthemba ũguo. No taguo wonaga atumia agathiĩ atĩ agathoma kũndũ kũngĩ, Kana agathiĩ akaingĩra thĩinĩ wa wĩtĩkio. Atumia acio tondũ ona bishop akĩrĩ o haha, matiĩtĩkagĩra ngwatanĩro Saturday night tondũ nĩ makaroka kanitha. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, ĩno ya Friday na ya Wednesday matirehagia. Ngai angĩrokire Friday matingĩthiĩ kũndũ. Magĩrĩirwo nginya nĩ Sunday o rũcinĩ. Nginya Sunday ĩyo kĩroko. Hallelujah. Ongorwo mũthuri nĩ arabatara. By the way, ona igongona rĩcamaga mũno kanitha-inĩ. Mũcenja. Nĩ rĩa mũthuri monanĩte kĩroko tondũ meciria make nĩ matuĩka fresh. Oh my. Na maitho make ndarĩ kĩndũ kĩngĩ angĩona. Mũthenya ũcio na athuri arĩa mainithagia kanitha. Ndũngĩigua inĩte Jesu mũtharaba wakwa nĩwe ndĩraigĩra. Ndũngĩigua inithĩtie rũu. Ainaga athuri nĩ magakena. Athuri marũgĩra Jesu. Makaruga mũno. Makaruga mũno. Tondũ kĩgongona kĩrĩa kĩa na harĩa. Right. Gĩũkire gĩgĩthondeke. Na nĩ tondũ bishop nĩ arenda kwaria. Na nĩ ndĩrona ũkĩmũhe kahinda. He ũndũ ũmwe ndĩrenda kuga. Yes. He rwĩmbo tugaga nĩ rwa Sunday school. No ti rwa Sunday school. Rugaga kahinda ga gũkenania nĩ gaka. Nĩko gaka. Na ihinda rĩa gũkenania nĩrĩo rĩrĩ. Na ũhoro ũcio wa gũkenania nĩwe ũtue ũhe mũndũ ũcio ũngĩ gĩkeno gĩake. Mwake kaigũrũ kanini, make a little heaven down here. Yes, it is possible. Rĩu rĩ, mũthuri na mũtumia gĩkĩ kĩngĩgiria mwambe mũthondeke kaigũrũ mũgĩthiĩ kanitha, mũtware kaigũrũ kanitha rĩ, katarĩ kĩo breakthrough yakaga. Tondũ mũndũ nĩaregire gwaka kaigũrũ kanini nyũmba. Rĩu ũngĩaka kaigũrũ kanini, ũcio ũngĩake kaigũrũ gake kanini, tũigũrũ tũcemanie kanitha, breakthrough ĩngĩagĩra kũ? Nĩguo nĩguo. Rĩu koguo itũmi icio cia kuga atĩ mũthuri gwa rĩngĩ nĩ arakwenda kĩroko, nĩ aragũthũkĩria igongona, twĩragwo tũthiĩ mbere ya Ngai tũkĩinainaga na tũrĩ atheru. Atirĩ gĩko kĩ hau ũreigĩrĩra, kĩu nĩ kĩũndũ nĩ gĩaku. ũthingu mũkinyanĩru ũcio. Ũcio nĩ ũthingu mũkinyanĩru. Rĩu rĩ, reke njoke harĩ Bishop wa Mũka. Ngwĩciria atumia nĩ maigua ndeto ĩyo na njĩra nene mũno. Na ciũria iria ningĩ irorio nĩ harĩa tũgũtirihĩte. Ũgĩtwĩra atĩ ũhoro wa mũtumia nĩ agĩa nda mũthuri megũikara atĩa. Na he mũndũ ũraiga atĩ mũtumia wake, mũthuri wake aramũheire mbeca athiĩ gĩcagi nĩ agĩa nda. Na athuri aingĩ mũno ngakĩona mũthuri ndagĩa mwana wakwa wa mbere, mũthuri wake ngwĩciria ngwĩciria Gĩkũyũ nĩ agĩtukania, no arakiuga mũthuri wake anjia gũthiĩra nja hau ndarĩ acoka gũkorwo e mwĩhokeku. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, ũhoro wa kwĩhokeka naguo, na tondũ tũgũkorwo tũkĩũrora ndagĩka ta ithatũ tũnakĩingĩra maũndũ ma Valentine, naguo atĩa Bishop, maũndũ maya ma kwaga kwĩhokana na wendo? Rĩu ũcio ũguo auga rĩ, umanaga na mawĩtĩkio ma andũ na maũndũ mangĩ ma wĩtĩkio wa rĩngĩ ndini. Mũndũ ageciria ũrĩa kwarĩ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ noguo kũrĩ rĩu. Na ũhoro wa wĩtĩkio wa mĩgiro na maũndũ marĩa marĩ kuo ma gũtũma mũtumia ameneke kana ehere harĩ andũ, maũndũ macio mothe nĩkĩo tugaga mwathani nĩ okire. Okire akĩhe mũtumia position ĩngĩ njerũ. Mũtumia arĩire itunda rĩrĩa rĩagirĩtio, na itunda rĩu rĩarĩ rĩa gĩkuũ. Kĩrĩkanĩro kĩerũ kwĩna itunda rĩa muoyo. Na itunda rĩu rĩa muoyo rĩ, mũtumia nĩwe warĩ wa mbere kũrĩrĩa. Na akĩhe athuri, tondũ atumia nĩo moire ũhoro wa Jesu gũka, nĩo mamũrehire. Mũthuri ndamũciarire, aciarirwo nĩ mũtumia arĩ wiki. Koguo kuma hĩndĩ ĩyo mĩgiro mĩingĩ nĩ yathirire. Ona tũngĩkĩrora ningĩ ũhoro-inĩ Gĩkũyũ-inĩ rĩ, andũ aingĩ nĩ manyitire ũhoro wa wĩtĩkio na ũhoro wa ndini. Na rĩu tũtingĩmenera atumia tondũ nĩ magĩa nda, na twĩgwatie atĩ rĩu nĩ tũgwetha mũtumia ũngĩ tondũ ũyũ nĩ aritũha. Tondũ hatirĩ handũ kĩrĩkanĩro kĩgima kĩgirĩtie mũndũrũme arare na mũtumia wake wĩna nda, na hatirĩ handũ haugaga nĩ ekũgĩa gĩko kana nĩ egũthũka. Na tũkona atĩ kĩrĩa kĩratũma andũ aingĩ maume nja ya ũhiki rĩ, reke nyambe ndore andũ a kanitha. Andũ a kanitha harĩ kĩndũ gĩtagwo agape. Agape rĩu nĩ wendo ũngĩ ningĩ. Nĩ wendo wĩtagwo spiritual love. Spiritual love nĩ ya mũndũ na Ngai. No spiritual love ĩngĩtuĩka mũndũ nĩ atuĩka confused. Spiritual love no ũmĩtue nginya nĩyo eros kana nĩyo firio. Ũngĩtua ũguo rĩ, wendo ũrĩa wendete Ngai naguo rĩ, wendete mũthuri naguo rĩ, mũndũ atwaraga he Ngai. Koguo mũthuri ũgatigwo zero. Ndakwĩra wamuona ũkona ngoma. Ona kũrĩ andũ mambaga gĩkuo rĩmwe o tene cindwe no cindwe cindwe. Haya, mũndũrũme nake nĩ endaga Ngai nginya wendo ũrĩa wĩtagwo firio wa kwenda mũtumia waku ũkaũtwara wothe he Ngai. Wendo ũngĩ wĩ rĩtwa rĩngĩ wa kwenda ciana ũkaũtwara he Ngai. Wendo wa indo ũkaũtwara he Ngai. Nginya ũheanage indo ta ici tũikarĩire haha. Ũkaheana ikombe cia nyũmba, ũkaheana kĩ. Na ciothe worio ũkauga nĩ Ngai. Rĩu kĩrĩa gwĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ atuĩka wa kĩroho mũno, mũndũrũme no aumire nja ya kĩhiko athiĩ agethe mũtumia ũngĩ. Mũtumia mũndũrũme ũyũ nĩ atuĩka wa kĩroho mũno, mũtumia wake rĩ akagerio. Haya, harĩ ũndũ ũngĩ wagwetwo hau mũnini na no nyende kũũgweta. Mũtumia waku athakarĩte ehumbĩte wega mũno, ekĩra special, no ritho rĩaku tondũ wa kũmenyera rĩtinona. Na nĩ ngwenda kwaria athuri ndũĩ nĩ ithuĩ tũmenya mũndũ amenyagĩra mũtumia nginya ona angĩkĩra nguo ndũngĩona no ekĩrire ndune ta ici ciĩkĩrĩtwo haha. Nguo ici ciĩkĩrĩtwo haha ndune rĩ nĩ ciyaga ritho rĩa mũndũrũme na mũtumia waku angĩkĩra nguo ndune no nginya comment. He ũmũthĩ wekĩra ĩrĩkũ? Yes, tondũ cia mũbride. Tondũ ritho rĩa mũndũrũme nĩ rĩhĩngĩcagwo nĩ nguo ndune. Na nĩkĩo Valentine ĩkĩragwo nguo ndune tondũ aim nĩ mũndũrũme ũrĩa eke atĩa? Arũme tio mekĩraga rendi nĩ atumia. Yes. Tondũ mũtumia ndaticagwo nĩ nguo ndune. No mũndũrũme nguo ndune nĩ ĩmũhĩngĩcaga maitho. Ta rĩu niĩ ndĩ mũndũrũme na ngĩhunjia kanitha, mũtumia wothe wĩkĩrĩte nguo ndune nĩ ongĩwĩra mau maigana. Tondũ rangi ũcio ti rangi twendaga kuona mũno na nĩ rangi ũrehaga excitement wa wona o rĩmwe. Koguo nĩkĩo rangi mũtune ũkoragwo wĩ ũkĩonekana mũno. Rĩu rĩ mũtumia nĩ agĩkĩra ĩyo, nĩ agĩthakara ndũnamwĩra. Athi na haha mũndũrũme ũngĩ rĩ egũnina ndagĩka ici akĩmwĩra niĩ kai nĩ wathakara ũmũthĩ. Ũmũthĩ na rĩngĩ marĩ o kanitha-inĩ. Mũtumia ũcio tondũ nderagwo ũndũ ta ũcio mũciĩ rĩ egũtaũra atĩrĩrĩ kaĩ mũndũ ũcio anyendaga. Na mũndũ ũcio nĩ mwega na nĩ ekwambĩrĩria kũmũbara. Mũndũ anga nĩ mwega ũyũ. Akamuona rĩngĩ akamwĩra he njuĩrĩ ĩyo nĩ smart. Rĩu nĩguo mũtumia ũcio nĩ atũgũga tondũ rĩu harĩ irio aheo nĩ mũthee ũngĩ ataheagwo gwake. Arũme nao no taguo mahana. Mũndũ gũtirĩ mũndũrũme ũtendete kũganwo. Ona Ngai nĩ mũndũrũme na tũngĩaga kũmũgana no atũrehere thĩna. Thĩna mũno kwa No arehe thĩna ona nĩ auga no anini andũ. Haya, koguo rĩu Mũtumia magane athuri nĩ endete kũganwo. Kũganwo rĩ nĩ kũmuonia ũrĩa arĩ mbere. Kaingĩ ũngĩona mũndũrũme akira mũtumia wake nĩ amũcucĩte. Ũngĩcuca mũthuri nĩ akiraga nake. Nĩ aheanaga nyamũ ĩyo ĩretwo silent treatment. Ĩyo nĩ kũmũcompare ũngĩmũringanithia. Your brother kaĩ nĩ agĩthiĩte ona mũndũ ndangĩmenya nĩwe mũnini gũgũkĩra. Mũtumia ndũĩ egũikara o ũguo njikarĩte tondũ ndaronania hena haro. Your brother nĩ aiguire nĩ aragĩire itinga. Niĩ kaĩ aramakia na nĩwe mũnini. Nĩwe mũndũrũme nĩ akĩnyita ũrĩa arerwo. Ndĩragũcompare na your brother. Ngona your brother e mwega gũkĩra. Nĩguo. Halafu your brother ũcio agoka akaingĩra haha mũrango. Hodi aya brother ndiugire ngũrore. Mũtumia ũyũ na we woka. Irio cirehirwo nĩ mũirĩtu wa wĩra. Brother oka mũtumia ũyũ akarũgama. Akamũgeithia na haha na haha ndũĩ nĩ brother. No ndũĩ wetigwo ũgeithirio na we ndũnagaithio ũririo nĩ woka. Okay, rĩu mũndũrũme aikarĩte haha thĩ nĩ aingĩrwo nĩ kĩndũ gĩtagwo jealousy. Na wendo ũngĩingĩra ũiru mũtumia endaga gũthoma o tene mũndũrũme wakwa nĩ ambĩrĩria kũnyua juice ĩtagwo ũiru. Na nĩ njũru nĩ yũragaga. Mũndũ wothe mũndũ no orage mũtumia wake nĩ ũndũ wa ũiru. Rĩu mũthuri ũcio agagĩtegererwo irio na hau akareherwo akarĩrio wega agĩthekagio. Mũthee ndaikarĩte o harĩa. Mũthee akaimba o kũimba na thumu ĩtagwo ũiru. Brother athiĩ rĩ mũthee ona ndekuga nĩkĩ weka brother ũguo nĩkĩ wamũthekia nĩkĩ ambagĩrĩria ndeto ingĩ. Rĩu ndagũtigĩra mbeca iria ngũtigĩire kĩroko rĩ cithire atĩa? Nĩwona rĩu okĩra rebu ĩngĩ ndanoka rebu ĩrĩa ũguo weka. Rĩu nĩguo mũtumia mũũgĩ endaga kũrora. Ndũkareke mũthuri waku aingĩrwo nĩ ũiru igũrũ rĩa mũndũrũme wothe thĩ ĩno ona kana pastor. Kũrĩ atumia mainũkaga mũciĩ akambĩrĩria gũcompare mũthuriwe na pastor. Nĩ wonire pastor witũ thuti egwĩkĩrĩte. Mathuti maya makugũraga kũtangĩtuiria mũndũ ũyũ pastor agũraga. Nĩwona mũthuri nĩ aingĩrwo nĩ ũiru. Na ona athuri no magĩkaga ũguo harĩ mũthuri werire mũtumia wake. He ndarugĩrwo mũkimo nĩ nyina wa Maina ĩ. Na nyina wa Maina nĩoĩ kũruga. Ndakwĩra kamũkimo kau ndũngĩgatigithia. No yerirwo atĩa? Muthuri aerirwo atĩrĩrĩ, toka na haha hanini. Akiuma na nja na hau mũtumia wake arĩ. Mũtumia akĩguthũka nyũmba na akĩhinga mũrango. Akĩmwĩra thiĩ kwa nyina Maina. Thiĩ ũkarare kuo. Nona gwĩtagwo gũkĩria. Mũndũ ndendagwo okĩrie ũiru wa mũtumia wake ũkĩmũringithania na ũngĩ. Ũkĩrie ũiru kana rĩrĩa mũikarĩte metha-inĩ haha mũtumia agwĩkĩrĩire gakuo gatune haha. Nguo ndune ndauga atĩrĩrĩ, nĩ kuga maitho ma mũthuri waku matikũhota kũrora hangĩ. Right. Mekũrora hau harĩ red. Na nĩkĩo atumia mekĩraga red. Mwĩ haha nake na red. Mũtumia ũngĩ akahĩtũka haha einĩtie kwĩinia. Nawe rĩ ũkahĩtũka nake. Ũyũ wĩ waku rĩ nĩaingĩrwo nĩ ũiru. Kuma hau nĩambĩrĩria kũrigwo ai ĩ mũndũ ũyũ no serious naniĩ. Ndaramenya rĩngĩ arũme angĩ ritho nĩ rĩũrũraga ĩ ta kĩrĩa ĩ. No ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ twagĩrĩirwo twĩtheme kũiguithia endwa aitũ ũiru. Maiguane nĩ iganĩru nĩ ithuĩ nĩ tũkenete nĩo na ũkamenya kũgana mũthuri. Ta rĩu ũkamwĩra nĩ ũramenya athuri aingĩ matithomithagia ciana, no wamenya ciana ciaku citirĩ ciaingatwo haha. Ĩ nĩ wamenya mwanake waku nĩ ũrakĩrwo ũrĩa athiĩte mbere. Ĩ nĩ wamenya andũ aingĩ gũkũ nĩ magwĩtigĩrĩte. Icio nĩ cio ta iria mũthendaga. No kũmwĩra rĩu kaima mũndũ onaga ta atarĩ na mũthuri. Niona katha rĩrĩa ndarĩ ũguo. Niona rĩmwe nyona ta ndĩ windu. Rĩu ndeto icio ciothe nĩ cigũtũma mũthee akire. He mũndũ aiga atĩ na ngwĩciria tũgũcokia kĩũria gĩkĩ kĩmwe nĩgetha twarĩrie ũhoro wa Valentine na ũrĩa andũ magwo nĩ gwĩkaga na tondũ he mũndũ ũtagũkĩ afford kahũa kana he mũndũ ũra expect weke maũndũ manene no nĩ ma ndarĩ na ũhoti ũcio. Na he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, mũtumia wakwa nĩ akomire na neighbor na ũhoro ũcio nĩ watũmire trust itũ ĩthire. Njiguaga ruo mũno tondũ nĩ ndamwĩhokete mũno. Ingĩka atĩa hote kũmwenda rĩngĩ? He mũndũ ũngĩ ũkwandĩkĩte message na nĩnguonete ĩkĩra harĩa screen-inĩ akiuga mũtumia nĩ aramwĩrire wendo nĩ mũthiru biũ no maikaraga nyũmba ĩmwe. Wamũngana nĩ ngwenda ũcokie kĩu na njĩra ya kwaga kwĩhokeka rĩ, kana mũthuri ũyũ ũraiga mũtumia nĩ akomire na mũndũ nja na marĩ o hamwe megwĩka atĩa wendo wao ũgĩthiĩ na mbere? Nĩ akũmuohera. Tondũ Jesu akĩaria ũhoro wa kũrekereria mũtumia, arareherwo mũtumia iki no ndanareherwo mũndũ ũrĩa mekaga gĩko nake. Aikĩaga mũndũ ũrĩa ũtarĩ ehia akorwo e wa mbere gũikĩria mũtumia ũyũ ihiga. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩohera mũtumia waku tondũ nĩ ũmwendete. Tondũ wendo nĩ ũrĩ nĩ ũkoragwo na ũkirĩrĩria mũingĩ mũno. Nĩ njũĩ athuri toguo kũiguaga bishop akiuga nĩ makoragwo na ũiru mũingĩ mũno. Na ũiru ũrĩa wothe mũthuri akoragwo naguo ona ti wa nguo ĩyo wĩnayo ta kĩrĩa ũmũkuĩire gĩ thĩinĩ wa nguo ĩyo. Na mũthuri na mũtumia ekĩte mahĩtia maingĩ mũno no nĩ ingĩenda kwarĩria mũthuri ũrĩa ecokere na hau thĩinĩ hanini one onake maita marĩa anahĩtia agĩe na rumu ya kũnengera mũtumia wake nĩgetha macokie wendo wao. Na amenye atĩrĩrĩ, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ rĩ mũtumia rĩngĩ ekire gĩko na ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ nĩ arerĩhĩria kaũndũ ekirwo akĩrĩ eirĩhĩrio-inĩ rĩ ekorerera mũthuri nĩ arakara na amwĩra tondũ njĩra ĩrĩa amenyire nayo rĩ nĩ kuonania nĩ ũndũ manegenanirie na rĩngĩ akĩmwĩra nĩ njĩkĩte ona no rĩngĩ nĩ revenge yarĩ handũ hau. Ũrore situation ĩrĩa yatũmire mũtumia waku oime nja ya kĩhiko kĩu na ũrore rĩngĩ nĩ kĩna nĩ kũrĩ angĩ moimaga nja tondũ nĩ mahikania na nĩ akorwo ndarĩ na mwana nĩguo na nĩ atarwo tondũ atumia mateagĩrwo na gũkũ bara akerwo geria wethe mũndũ ũngĩ no ũkorwo nĩ mũthuri ũtarĩ na njĩra njega no ũgakorera atĩ rĩu ũndũ ũcio nĩ watharara na njĩra nene. Mwerumu ĩyo ũmuohere mwambĩrĩrie kwĩhoka na mwambĩrĩrie thabarĩ ĩngĩ o ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩmwĩra kwambĩrĩria kũthika maũndũ macio mwarĩkia kũmaria na kũmeherera na kuoya ikinya rĩa gũthiĩ na mbere tondũ rĩrĩ maandĩko moigaga atĩrĩrĩ Ngai ndendete ndigano ya mũthuri na mũtumia na akoiga ũngĩkorwo nĩ mwatigana na mũtumia waku atĩ nĩ tondũ wa gũtharia ũikare ũguo na ndukae kũhikania ũikare ũtahikanĩtie onawe wĩikare ũguo onawe wĩikare ũguo ndũgakorwo nĩ kacĩra ũretha atĩ ndũgakorwo nĩ gacĩra na hau nĩ andũ aingĩ andũ arũme aingĩ mathomaga karaini kau no ũtharia ũngĩtũma tũtigane no twaikũrũka hau kĩanda rikagia maandĩko marĩa moigĩte ũhoro wa ndigano moigaga atĩ no Ngai kuma kĩambĩrĩria nĩ athũire ndigano ya mũndũ na mwendwa wake. Na mũtumia nake ndarĩ watho wa gũthiĩ kũhika kũndũ kũngĩ ekuma waima nĩ waima na koguo thiĩ ũikare ũguo ũtarĩ mũhiku. Tondu wonekana kwene inywe nĩ mehia mũreka. Nĩguo nĩguo. Koguo ingĩarĩria family ĩno ĩtĩkĩra nai cokania ndundu ta andũ maneranĩra mwĩranĩrwo atĩrĩrĩ ngakwendaga hĩndĩ ya thĩna na hĩndĩ ya gĩkeno. Nĩguo nĩguo. Nĩgetha mũtũrĩre wahũthĩke. Bishop andũ aingĩ mena excitement mũno, thengi mũno wa Mũnga nĩ tondũ wa ciugo icio cia ũgĩ. Andũ mena excitement mũno ya gĩtiribũ gĩkĩ gĩa Valentine. Na makĩria mũno yuthi na andũ arĩa anini ona andũ a me mũciĩ. Na andũ hihi nĩ marigagwo njĩra ya kuonania wendo matiribũ-inĩ ta maya. Na ngwenda ũtũtarĩrie andũ gĩtiribũ gĩkĩ ũngĩmera meke atĩa makĩria hĩndĩ ĩno andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩonania wendo. Rĩu ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, generation ta yakwa gũthiĩ na kũ igũrũ tũtiũĩ Valentine nĩ ndũ. Yagĩte mimi. Valentine yũĩkaine nĩ generation ĩno nini na Valentine nĩ tũĩ yaumanĩte na maũndũ megiĩ wendo ma tene. Na rĩu nĩ ĩtuĩkĩte thĩ ng'ima nĩ ĩra celebrate Valentine. Nĩyo thigũkũ ya andũ arĩa mendanĩte. Rĩu ũrĩa ingĩ advice andũ a thikũ ici rĩ, ingĩ ma advice tofauti tondũ rĩrĩ rika rĩrĩ inini nĩ moĩ gũtwarĩra mũtumia mahũa nĩkĩ. No rika ritũ ũngĩtwarĩra mũtumia mahũa, harĩ mũthuri watwarĩire mũtumia mahũa maikirio rĩ akĩmwĩra atĩrĩ wagũra mbeca igana, akĩmwĩra ũmenye nĩ ngwendete rĩ, ta menya ihũa rĩrĩ rĩauma 2,000 2,000 tiga makĩarehe mĩtu magĩikio nja. Rĩu no mũtumia wa thikũ ici ũngĩmũtwarĩra mahũa nĩ ekũnyita nĩkĩ wamũtwarĩra na nĩ ekũnungĩra one nĩ endetwo. Koguo rĩu mũndũ wa tene rĩ arĩa akũrũ ona akũrũ kũngĩra rĩ, mũndũ ethaga kĩndũ kĩrĩa mũtumia atũire ainaga o hĩndĩ, ũmwethere ũmwethere. Nĩkĩo rĩu mũndũ avĩzĩraga akamwĩra harĩ kĩndũ ũnjĩtagia kaingĩ mũno na nĩ ngwenda rĩu twĩcirie ũhoro wakĩo. Mũtumia ũcio gũtirĩ kĩndũ kĩega wamwĩka ta kĩu, tondũ mũtumia kaingĩ kũrĩ kĩndũ akoragwo akĩenda na nĩ arauga no mũthuri nake nĩ arakĩbinga akauga gũtirĩ mbeca kĩndũ kĩu wendaga. Rĩu ĩyo nĩyo njĩra ĩmwe. Njĩra ya kerĩ rĩ nĩ mũtumia waku kũmũtwara handũ e wiki nĩgetha ũhote kũmwĩra ciugo njega cia ũrĩa ũmwendete. Na nĩ ngwenda kuga atĩ ũngĩkorwo mũtumia waku nĩ first born rĩ, na nĩ ndarĩtie ndeto icio rĩngĩ haha gatene, kũringana na level ĩrĩa mũndũ aciarĩtwo rĩ manyitaga wendo tofauti. First born anyitaga wendo wamwĩra maũndũ magima mũno. Last born ũngĩkorwo mũhikĩtie kana andũ angĩ me hau gatagatĩ rĩ, no akene mũno ũkĩmwĩra wana wa wendo, hi matũ maku rĩ nĩ special, wana atheke mũno. No harĩ ningĩ rika ũngĩmwĩra ũguo akwĩre ĩ kaĩ tũkire gũkũ kwaria wana wana, niĩ ndiranyitwo nĩ ũguo Wana nĩ wana. Rĩu nĩ wana. Nĩ ta ũrĩa kũrĩ atumia ũngĩ mahaga makenaga mũno na makauga ũmũthĩ mũthuri wakwa rĩ nĩ mũkenu, na kũrĩ angĩ ũngĩ mahaga moragia mũndũ Ngai kaĩ ũmũthĩ wĩna wana atĩa, kaĩ wahana atĩa, kaĩ uma kana agakũria aya kaĩ kũrĩ kũndũ wagire mũndũ ũngĩ kana nĩkĩ wambĩrĩria ũmũthĩ no kwĩrire. Rĩu koguo rĩ atumia nĩ different, no o mũndũ nĩ amenyaga mũtumia wakwa harĩ kaũndũ ingĩka aigue kweli ndĩmwendete. Kũrĩ mũtumia ũngĩgũrĩrwo nguo, kũrĩ mũtumia ũngĩtwarwo harĩa nguo cigũragwo tondũ athuri aingĩ matikĩũĩ kũgũra nguo, na mũthuri agũraga nguo kũringana na ũritũ wayo. Athukia thuka yatio iguo rĩrĩa ĩritũhĩte akarehe mũciĩ. Rĩu waikaikara ũkamĩona na cũcũ ũkoria kaĩ nguo ĩrĩa ndĩrakũreheire arĩ ndona cũcũ, ĩ ũrarehete ya cũcũ ndĩrathũra gũkwĩra. No wamenya mũthuri ũcio nĩ athũkana kana akona nĩ yaheanwo amĩona na mũndũ ũngĩ, na ĩkĩo ũngĩgũrĩrwo kĩndũ gĩa kĩheo mũndũ aheanaga. Nĩguo. Ta rĩu ũngĩheo ona arĩa tũheaga Bible tũkamahe Bible ya kĩheo, ĩyo ndĩtindaga ĩkĩheanwo ĩ mũndũ atũraga aigĩte, tondũ ingĩgathiĩ ndĩmĩkore rĩ na ndamĩcainire rĩ Ũkaigua nĩ ndaheanire ĩ ndũngĩkĩaria no nĩ ũkũigua rĩu. Koguo rĩu Valentine nĩrĩo kũheanagwo iheo ciĩgiĩ love na iheo cia wendo. Ona kũrĩ family wendo nĩ nyama, mũcee athiĩ agũre nyama na kumbucĩrĩ oke nacio kana agũre kabũri arehe ere andũ reke itũrĩe. Rĩu ũcio nĩ wendo mũnene mũno. Level ya family yake harĩa ĩkinyĩte rĩ matirĩ mona ta ũguo nginya makauga kweri mamu nĩ endetwo. Kũrĩ mũndũ ihinda rĩrĩ ũngĩtwara mũtumia wake ta Mombatha, ũngĩtwara mũtumia wake kũrĩa atũire amwĩraga rĩu Mombatha rĩ gũkoragwo kũhana atĩa na we nĩ ũthiaga o hĩndĩ, akĩmũtware rita ta rĩrĩ akene mũno. Anake nao ithe matikĩrĩ kahũa-inĩ tondũ ta rĩu ndũngĩkĩgũrĩra mũhiki waku ũcũrũ. Ũcũrũ ũheaga mũhiki hinya hakiri akarega ndeto ciaku, nĩkĩo magũragĩrwo kahũa nĩgetha thakame hanyũke ahorere akwĩre ona ndikũinũka. Rĩu rĩ Nao andũ aya nini, of course, nĩ tũkĩũĩ ũhoro wao wa nĩ makumĩtie mũno mĩario na nĩ makumĩtie mũno nyamũ ici cirandĩkwo cia thimũ na kĩ. Na Rĩu Facebook. Koguo rĩu andũ aya nini, kĩrĩa ingĩma advice nĩ mũtumia nĩ atemagĩrwo ka message, ona wakorwo muma nake kĩroko, ũgakĩmwĩra ũrĩa ũmuonaga na ũrĩa wonaga mũtumia ũcio athoma nĩ wacenjia maica make mweri mũgima. Aya ate nĩ ũngĩmũtũmĩra nĩ ũkũheana ndeto hwainĩ nĩ atĩa wĩciririe nĩkĩo kĩu kwandĩkaga. Tigua kwegũkaga. Ĩĩ, no rĩu ĩyo message yuma yakwa. Ndiuma ya gũkũ. Ũtakĩrĩ watũma ta ĩyo, no rĩu aya nini nĩ moĩ ũhoro wa social media. Na rĩu haha nĩ mũndũ oyaga time gũgĩtũma tũhũa twega, ona twa media-inĩ, na kwaria ndeto njega na kwĩra mũndũ waku ũrĩa arĩ important maica-inĩ maku. Na kaingĩ mũndũ augaga, kuma rĩrĩa ndacemanirie nawe, my life has changed. Maũndũ ta macio nĩmo matũmaga mũtumia aigue arĩ wa value kũrĩ tondũ atumia aingĩ nĩ mamenyaga mũndũ augaga, kuma rĩrĩa ndakuonire nĩrĩo maũndũ makwa mahĩtanire. Rĩu ũmwĩrĩte the opposite. Rĩu kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩa Valentine. Wamunga, ndũkĩre atumia ũhoro wa Valentine na nĩ gũtiria tũratiria. Ũhoro wa Valentine nĩ mwega mũno na nĩ wega kwĩruta onawe kũgũrĩra mũthuri waku kĩheo akene ihinda-inĩ rĩrĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ona twĩrĩtwo nĩ bishop gwĩkĩra nguo no ĩrĩa arĩkĩra, mwethere kanyamũ special. Ciũkia wendo na kũmwethera karatũ kega, mwethere gacati kega, tondũ tugire mũthuri nĩ kuona onaga, aona ciĩko icio wendo ũkambũrũka, especially ta rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ. Geria kũmũcokia na tũindo twega, tũindo twega tu, gacati kega, okorwo wĩna ũhoti wa kũgũra gacati, okorwo ndũrĩ na ũhoro wa kũgũra gacati, ũruge tũirio twega, tondũ tũu nĩ ũkũhota kũ afford. Thiĩ ũgũre tũminji tũu wendete, mũthondekere, mũkore ona mwĩre, njugire ũmũthĩ mũirĩtu wa wĩra ndekũruga, arĩa mandĩkanaga niĩ nĩ niĩ ngũkũrugĩra, tondũ nĩ niĩ ndakũrugĩire mũthenya ũrĩa wahikirie. Ũgerie kũmuonia wendo, kũũrĩmĩra na ihinda na ũhoro ũrĩa ningĩ njĩraga atumia, tiga kwenda kwa rita rĩrĩ rĩa wendo kũrundũria maũndũ marĩa mahĩtũkire. Mũndũ mwandĩkire akiuga atĩ hĩndĩ ya celebration tiga kwaria maũndũ marĩa ma kũnina ngoro hinya. Nawe wĩ mũtumia, wona mũthuri waku nĩ aracenjia cura nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ gĩkuo, tiga kwambĩrĩria kũmwĩra, rĩu nĩ ndĩrona nĩ ũretua mũno, ũrenda kwĩriganĩria maũndũ marĩa ũrekĩte last week. Tiga kũmwambĩrĩria niĩ ndirĩ mwana ũngue ta mwana ũguo ũke ũndehere gathwiti haha akwenda kũnyonia. Tiga kũraga Gaka mũthuri mũtĩ. ũcio ngoro. Ikara to ũngĩendeka. Ikara to ikara mũikarĩre wa kwendeka gĩtiribũ-inĩ gĩkĩ. No gũkorwo mũthenya ũyũ nĩguo wa kũgarũra mũtũrĩre waku, no ũkorwo nĩ hĩndĩ kĩhiko gĩaku kĩrenda gũthakara. Rora mũthuri ũcio na maitho ma thayũ, muonie maitho ma thayũ. Ya thiĩ nau ũguo wĩnyue kabonda. Athuri nĩ maremagwo nĩ kwĩnyua kapauda, no ũngĩthiĩ we wĩ mũtumia wĩhake ũguo kapods na njĩra ĩyo, akũrore ũguo, nĩ ĩkaĩ ũmũthĩ wahana atĩa? Na toguo tũrerwo bishopu nĩ bishopu, nguo nĩ nyingĩ mũno ciĩkĩragwo, no he nguo ngĩkĩra rĩu, nguo ngwĩkĩrĩte rũcinĩ thĩ kanitha nĩ ũrĩa njigĩire thithino. Mũthuri wakwa anjĩra atĩrĩ, ĩ ĩyo na nĩyo ũgũthiĩ nayo studio? No rĩu ndama nĩ ngũthiĩ gũkuonia ĩngĩ, tondũ ĩyo nĩ yagĩa thithino, njĩkĩre ĩno. Anjĩra ĩ ĩkira ĩkwanja wĩ mũthaka mũno. Koguo geria kũmwĩkĩrĩra nginya tũkuo tũrĩa arandimaya. Ona ũmũrie rĩu, ta rĩu twĩ kĩwendo-inĩ, ũkwenda njĩkĩre gakuo karĩkũ? Angĩkorwo gatirĩ nyũmba wĩ kũmũria ũguo, kagũrwo, kagũrwo, tondũ nĩ wamũhe first priority. Wamuonia nĩ wa bata thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩguo ngũgĩciria Valentine na mbeũ ĩno njĩthĩ rĩ, andũ nĩ magĩthiaga gũgĩtwarana out, mũndũ nĩ atwarwo out, mũndũ nĩ atwarwo kahũa. No, ũhoro Mũndũ nĩ ũcio waria waria wathogotha, he kĩndũ wathogotha. Mwanake gũtwara mũirĩtu out, kũmũtwara na kũu nja mũthia. Andũ aya nini ta rĩu ũguo niĩ twĩna mũthuri ũgwĩtwo Keba. Rĩu ta rĩu ũguo we ndũĩ kwanja nĩ ũgoka kũrĩa ndĩ. O ndina twĩ nayo. Twĩna ndina harĩa. Nĩ ngũthiĩ kũmũheherera. Harĩa Cool Breeze, ũke harĩa Cool Breeze, ũrehwo ũnyitĩtwo guoko ũguo, ũke ũguo na kahũa. Na kahũa. Hallelujah. Na hĩndĩ ĩyo nĩ tũrenda gũkahe athuri opportunity ya gũtuga atumia ao. Nĩguo. Yes, nĩgetha Ngai amateithie na nĩgetha wendo ũmbwo rĩngĩ. Ya mũthenya wa Friday, ti Wednesday ĩno twĩkĩrĩte Friday, nĩgetha andũ matikanokĩre tene mathiĩ arĩa megũthiĩ kũhurũka. So nĩ wega kũgeria kaũndũ na Ũtanarĩkia ũguo, tondũ nĩ kũrĩ arĩa mareharĩria gũthiĩ kũhikania. Twara twara mũndũ gakahũa tene. Na ndũkae kũmũtwara harĩa wamũtwarĩte hatarĩ na cura, mũtware handũ hena cura one nĩ ũrahaica kĩrathi. He mũndũ wangenia mũno haha gatagatĩ ka ndũmĩrĩri iria nyingĩ twathoma, ndũĩ no wega tũgagĩthoma ona iria positive, nĩgetha andũ arĩa maragĩharĩria kũingĩra kĩhiko makona nĩ kĩhiko nĩ kĩega. He mũndũ ũraiga etagwo Peter, akaiga atĩ mũtumia wake angĩheo kanya amũcagũre, nowe angĩcagũra. Araigua wendo rĩu wĩ mwerũ. Koguo Ngai kena mũno nĩ tondũ wa gũgĩtwarana na ithuĩ. Nderwo mathaa nĩ mathira. Mathira. Na Ngai nĩ ndagĩkena mũno gũkorwo hamwe na ithuĩ, na andũ nĩ maigua wega. Nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno. Andũ a kũrĩa Mũcatha na Banana, mũthenya wa Tuesday tũkahurũkia mũtumia ũrĩa woragirwo wĩtagwo wa Maina, na koguo tũkĩrĩ kũu na pole mũno nĩ ũndũ wa family ĩyo, twĩ hamwe mũno. Thank you mũno John Mukenya na arĩa othe mwanyandĩkĩra, mũirũrũ wakwa Mũthai, brother Mike Steven, thank you mũno nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũkĩrorera tabarĩra ya kwĩbanga nginya mũthenya wa kiumia tũkonana. Ngai amũrathime na mũgĩe na kiumia kĩega. Happy Valentines, na tũgĩkene, reke twendane.